Njĩtagwo Jane Gichuhi na ngoragwo ndĩ Evangelist thĩinĩ wa kanitha witũ wa Pastor for Christ Muchatha, na no encourage mũno ũkoragwo kĩrorera program ĩno ya Faith Matters. Ũngĩthiĩ hau ũguo subscribe, hutie button ĩyo ya red, nĩ ũrĩ tũkoraga kũu tũgĩkũ encourage na kiugo kĩa Ngai, tũgĩkũmĩrĩria na kiugo kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mahunjagia thĩinĩ wa program ĩno na nĩ ma encourageaga ngoro nyingĩ, ona ni ngoragwo ho na nĩ encourageaga ngoro nyingĩ, na ona nĩ kũrĩ andũ angĩ maragia maũndũ ma gũgũtara na ma gũkũmĩrĩria, tondũ matukũ maya tũrĩ nĩ ũhoro wa kũmanĩrĩria na gwĩkĩra na hinya nĩgetha tũhotane mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Na nĩ ũrĩ rathimagwo mũno wona werorera program ĩno, nĩ tondũ nĩ encourageaga andũ aingĩ na ĩgĩkĩra andũ aingĩ hinya. Ngai amũrathime mũno. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa mũtumia wa itũra rĩetagwo Sidoni, na thĩinĩ wa itũra rĩu nĩ kũrĩ atumia kadhaa ũguo tũiguaga history yao thĩinĩ wa Biblia mandĩkĩtwo moimĩte itũra rĩu rĩa Sidoni. Nĩ kũrĩ mũtumia ũmwe ũrĩa mũndũ gwĩtwo Elijah atũmirwo kũrĩ we rĩrĩa karũĩ kahũire karĩa arehagĩrwo gĩa kũrĩa nĩ mahuru, nĩ atũmirwo kwĩ mũtumia warĩ Mũsidoni wa itũra rĩu rĩa Sidoni, na Jezebeli ũrĩa wahikĩtio nĩ Ahab. Jezebeli ũrĩa tũthoma ũhoro wake onake oimĩte itũra rĩu rĩa Sidoni, no ũmũthĩ ndikwenda tũthome kana twarĩrĩrie ũhoro wa atumia acio erĩ ndagweta. Nĩ harĩ na mũtumia ũngĩ ndĩrenda twarie ũhoro wake, mũtumia weyũmĩrĩirie mũno ũhoro-inĩ wa mwarĩ warĩ mũrwaru. Mwarĩ ũcio nĩ athũkaga mũtwe kana nĩ arĩ mũrwaru mũtwe, na kwoguo nĩ agũrũkaga, na niwe ndĩrenda tũthome ũhoro wake. Na aikaraga itũra rĩu rĩa Sidoni na arĩ Mũkanani, na kwoguo nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa buku ya Mathayo, nĩ thĩinĩ wa buku ya Mathayo 15, na tũkwanjĩrĩria kamũhari ga 21, na twathoma kau ga 21 nĩ tũgũcoka tũrũgĩrĩre nginya kamũhari ga 26 nĩgetha tũigue ũhoro wa mũtumia ũcio wega, tondũ tũtingĩhota kũũthoma wĩ wothe ihinda o rĩmwe. Na nĩ ngũthoma kiugo kĩa Ngai. Nake Jesũ akiuma hau akĩyeherera agĩthiĩ ndere-inĩ cia Turo na Sidoni. Na rĩrĩ, mũtumia Mũkanani akiuma ndere-inĩ icio akĩanagĩrĩra akiugaga atĩrĩ, njiguĩra tha Mwathani, we mũrũ wa Daudi, mwarĩ wakwa nĩ anyitĩtwo nĩ ndaimono ũru. Nowe ndaigana kũmũcokeria ona kiugo kĩmwe. Rekei tũrũge nginya kamũhari kau ndamwĩraga 26. Jesũ ndaigana gũcokia kiugo ona kĩmwe, no reke tũthome hau kĩanda tũigue acokia ũrĩa oigire ona ngorwo ndambĩte gũcokia. Nake agĩcokia akiuga atĩrĩ, ti wega kuoya mũgate wa ciana ũgaikĩria ngui. Nowe mũtumia ũcio akiuga atĩrĩ, noguo Mwathani, no rĩrĩ, ona ngui nĩ irĩaga twenyũ tũrĩa tũgũaga thĩ tumĩte metha-inĩ ya ene cio. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩmũcokeria akiuga, akĩmwĩra atĩrĩ, mũtumia ũyũ, kaĩ gwĩtĩkia gwaku nĩ kũnene, ĩkwo o ũguo ũkwenda. Nake mwarĩ akĩhonio oro thaa ĩyo. Nĩ twaigua ũhoro wa mũtumia ũcio warĩ Mũsidoni na arĩ Mũkanani aikaraga itũra rĩa Sidoni. Mũtumia ũcio mwarĩ wake nĩ akoretwo mũrwaru ihinda inene, na rĩrĩa aiguire atĩ Jesũ nĩ aragerera kũu ndere-inĩ icio cia Sidoni rĩ, mũtumia ũcio akĩĩkĩra hinya, akĩyũmĩrĩria, akiuga nĩ egũthiĩ gũcaria Mwathani, tondũ nĩ amenyete wega na nĩ aiguĩte ngumo ya Mwathani ũrĩa ahonanagia. Rĩrĩa aiguire nĩ akinyĩte ndere-inĩ icio cia Sidoni, akiumagara gacarie Mwathani nĩ ũndũ wa mwarĩ wagũrũkaga, mwarĩ wanyitĩtwo nĩ ngoma thũku. Na rĩrĩa athire rĩ, tondũ ndangĩahotire gũkinya harĩa Jesũ arĩ nĩ ũrĩa kwarĩ na mũhatĩkano wa andũ aingĩ rĩ, akĩmenya ekũhũthĩra kwanĩrĩra gwĩta Jesũ, akĩmwĩraga mũiguĩre tha. Na akĩanĩrĩra mũno akĩmwĩraga, Jesũ, Mwathani, njiguĩra tha. Na ona amwĩta Mwathani ndaraigua rĩ, akĩnyihia mũno kana agĩcaria gĩtĩo kĩngĩ kĩrĩa angĩongerera harĩ Jesũ. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Jesũ mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha, mwarĩ wakwa nĩ anyitĩtwo nĩ ngoma thũku. No kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, Jesũ ndamwarĩirie kiugo ona kĩmwe, ona ndamwĩhũgũrĩire, ona ndoigire ũndũ. Andũ arĩa maririe korwo nĩ twathoma mĩharie ĩyo ĩngĩ hau rĩ, no wĩigue arutwo nĩ maririe, no arutwo maria moigire atĩrĩrĩ, Mwathani mũkanie tondũ nĩ arakayũrũrũka mũno na nĩ aratũnegenera, mũkanie ũmũingate. Kwanja moigaga aingatwo ehere nĩ aramanegenera.
no mwathani ndarĩirie arutwo onao na ndamacokeirie kiugo ona kimwe nginya arutwo acio no ndũkariganĩrwo mũtumia ũyũ nĩaiguaga ũrĩa arutwo maroiga no onaigua arutwo maroiga ingatwo rĩ ndatigaga kwanĩrĩra athiaga na mbere kwanĩrĩra akiugaga mwathani njiguĩra tha iguĩrĩra mwarĩ wakwa tha nĩanyitĩtwo nĩ ngoma thũku Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha agĩthiĩ na mbere kwanĩrĩra mũno akĩrĩragĩra Jesu akĩmwĩraga mũiguĩrĩre tha no rĩrĩ gũkena nĩ tondũ ona ngo Jesu ndacokagia rĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ aiguaga Jesu nĩ aiguaga ũrĩa mũtumia ũcio araiga ona ngo ndacokagia na icokia rĩrĩa mwathani acokirie rĩ harĩ niĩ ta mũndũ rĩ ndoranagia icokia rĩu mwathani Jesu acokirie ngona atĩrĩrĩ ta rĩarĩ no ritũ mũno gũkĩra gũkira gwake tondũ manakĩhoto nĩ atĩrire mũtumia ũcio atĩrĩrĩ we atũmirwo kwa mbarĩ ya Isiraeli kana atũmirwo kwĩ ng'ondu cia Isiraeli na akĩra mũtumia ũcio atĩrĩrĩ ti wega kuoya mũgate wa ciana ũcihe ngui rĩu nĩrĩo icokia rĩrĩa Jesu amũcokeirie no na mũtumia ũcio acokeirie ũguo nĩ Jesu akĩyũmĩrĩria ndagire ciugo ingĩ cia kwarĩria mwathani tondũ nĩ etĩkĩtie atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ no ekũndeithia niĩ nĩ njũĩ no ekũnjiguĩrĩra tha nĩ amenyaga mwathani no arĩ mũiguĩrĩra tha ona ngorwo we ndarĩ Mũisiraeli arĩ Mũkanani na ikaraga itũũra rĩa Sidoni na Jesu aroiga we atũmirwo gwa Isiraeli koguo honi oka kũrehera Isiraeli no rĩrĩ mũtumia ũcio nĩerĩtwo guo ndagire hinya ngoro akĩyũmĩrĩria agĩthiĩ na mbere kwĩra mwathani atĩrĩrĩ noguo mwathani no rĩrĩ ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki rũrĩa rumĩte metha-inĩ cia ene cio na Jesu rĩrĩa aiguire ũhoro ũcio akĩhotwo nĩ wĩtĩkio wa mũtumia ũcio akĩmũria atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ wĩtĩkio waku nĩ waneneha mũno we koguo ũrenda na kiugo kĩoiga atĩ o thaa o ĩyo Jesu oigire koguo arenda mwarĩ akĩhona na ngome icio ciarĩ njũru kana ũhoro wake wa kũgũrũka ũgĩkinya mũthia ndĩrenda kuuga atĩ ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ niĩ no nyende we ũkoretwo hau wĩna maũndũ maritũ kana wĩna mathĩna maingĩ ũkuĩte ngoro nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku ũkuĩte ngoro nĩ ũndũ wa ciana ciaku ũkuĩte ngoro nĩ ũndũ wa mũthuri waku ũkuĩte ngoro nĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo naguo rĩ nĩ ndĩrenda gũkũmenyithia nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe wĩiguanagĩra tha nake etagwo Jesu mũrũ wa Daudi na niĩ ngwĩre atĩrĩrĩ wĩkĩre hinya na wĩyũmĩrĩrie rĩrĩ ti ihinda rĩa kũũmĩrĩrio nĩ mũndũ andũ othe mena mathĩna andũ othe mena moritũ no nĩ ihinda rĩa mũndũ eyũmĩrĩrie na njokire gũkwĩra wĩyũmĩrĩrie ona ndinoka gũkũmĩrĩria njokire gũkwĩra we mwenyewe wĩyũmĩrĩrie nĩ ũthiĩte kũndũ kũingĩ mũno ũgĩcaria ũteithio nĩ ũthiĩte kũrĩ andũ aingĩ mũno makũhoere no rĩu ndĩrenda gũkwĩra wĩyũmĩrĩrie wĩtware kũrĩ ũcio wĩiguanagĩra tha mũthenya ũcio Jesu nĩ onirie arutwo ake atĩ tha ciake itirĩ mĩhaka nĩ onanirie tha ciake itirĩ mĩhaka no acikerie kwa mbarĩ ya Isiraeli na acitware kwa ndũrĩrĩ tondũ mũtumia ũcio arĩ Mũkanani na nĩ ndoraga ngona atĩrĩrĩ nĩkĩo hihi Jesu atigire arutwo ake atĩrĩrĩ moimagare mahunjie thĩ yothe mamenyithie andũ othe ũhoro wa mwathani Jesu nĩgetha Jesu eherie mĩhaka tondũ arutwo a mwathani nĩ kũronania nĩ mendaga kũgĩa na mĩhaka as long as nĩ moiga mũtumia ũcio aingatwo koguo Jesu akĩonania mũthenya ũcio atĩ tha ciake itirĩ mũhaka na njokire gũkwĩra tha cia mwathani itirĩ mũhaka gũtimakanagia kana gũtiramakania ũmenyanĩte na Ngai nginya ha Ngai nĩ ithe wa andũ othe arĩa matũũraga muoyo mũhuro ũyũ wa riũa na kũrwo wamenya atĩ Jesu okĩte nĩ ũndũ wa andũ arĩa ũru ndokĩte nĩ ũndũ wa andũ arĩa ega koguo rĩ akwendete ũguo tariĩ ona korwo maũndũ no maritũhe mũno rĩ wĩyũmĩrĩrie na ũkĩhe mwathani Jesu ũmwĩre mwathani njiguĩra tha ona ti mahoya maraihu mũtumia ndahoire mahoya maraihu na ũhoro nĩ atĩrĩrĩ eraga Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha na ithenya rĩa gũthingatana na mwathani ategũkua ngoro tondũ nĩ amenyaga wega ona ngo ndaranjokeria nĩ njũĩ nĩ aranjigua ona ngo Ngai ndagũcokeria ũhoro ũrĩa ũrenda Ngai nĩ arakũigua na Ngai nĩ aiguaga matũ na matũ manene gũkĩra maitũ na nĩ aiguaga thĩ yothe kaĩra Jesu na nĩ egũkũigua thiĩ mwĩre Jesu njiguĩra tha mũrimũ ũcio wĩnaguo era Jesu njiguĩra tha no agũtũrie muoyo na wĩ mũrwaru tiga gũkua ngoro tiga kuga wĩrute muoyo wĩyũmĩrĩrie thiĩ he mwathani ũmwĩre akũiguĩre tha na nĩ aiguanagĩra tha na nĩ ũkũiguĩrĩra tha ta mũtumia Mũsidoni na nĩ egũgwĩkĩra ũrĩa ũrenda
Ũhoro nĩ atĩ Ngai ndagakũhe kĩrĩa ũtamũhoyaga. Onekira nĩ agacokia ũhoro mũthenya ũmwe na ndagakũhe kĩrĩa ũtamũhoyaga. Agakũhe makĩria ya kĩrĩa ũmũhoyaga. Ngai amũrathime.